Kenya aini na mashabiki nĩ marĩkĩtie gũcakaya ndeto cia kĩeha one involving a popular Mugithi artist na ĩyo ĩngĩ arĩ ikuũ igĩrĩ cia kĩeha na cia magigi iria itigĩte bũrũri mũgima na ciũria nyingĩ mũno, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora what has happened. No mbere tũkĩanja na DJ Fatso ũrĩa ũrĩkĩtie kwaria after Samido gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ na gũtestify, na toke wiki even his brother too Kariz Magic erĩ arĩa nĩ uncle cia Jeff Mwathi nĩ marakorirwo makĩĩra igoti o matietĩkanĩtie na ndeto atĩ Jeff Mwathi nĩ kwĩruta erutire muoyo, na makĩenda DJ Fatso and all the other people who were present makorwo makiumbũra ũma what really transpired before Jeff Mwathi met his unfortunate death. Ũndũ ũrĩa ũracokire kũrurumũra marakara ma Akenya na magĩkiumĩra o rĩngĩ na gũkorwo magĩkiuga justice for Jeff, na ona nginya makĩingĩra comment section-inĩ ya DJ Fatso ũrĩa we arakorirwo agĩcokia na njĩra ya kuonekana agĩtetera and also pleading his innocence, kũrĩa rĩu nĩ augĩte atĩ ndeto ĩno ya Jeff ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo kũmũnina, atĩ that's the motive behind it, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte debate mũno. Kenyans makĩonekana kwa gwĩtĩkanĩria nake na magĩkiuga kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩethwo nĩ kĩhoto kĩa Jeff na ũma wa kĩrĩa exactly kĩamũhanĩkĩire, no oho angĩ makĩmũsupport na magĩtĩkanĩria nake atĩ nĩ kũhũrwo akoragwo akĩhũrwo. Ngĩmũ-quote, DJ Fatso had this to say: "God bless you. Someday when all these people will know that it was all about putting me down, I wonder how they will apologize for being against an innocent person. Anyway, for those who love me, I love you back. For those who hate me, it's a matter of time." Muthamaki augagĩrwo mbu thutha-inĩ akaugĩrwo ngemi arĩ warĩkĩtie kũrespond after both Samido and Kariz Magic appeared in court to testify, na kũngĩ nakuo Samido nake nĩ akanĩte mwaki agĩcokeria Mũkenya kana mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrakorirwo akĩmwĩra ũrĩa we nĩ mũrũri, akĩmwĩra atĩ ndakindagĩria. Ngĩmũ-quote, "Ulimaliza kutangatanga," na Samido has clapped back na ciugo cigegetie Akenya mũno, akĩmwĩra inaitwa kuzuru ulimwengu, yani kufika mahali babako hajawahi nusa wala kuota. Comeback ndũrũ mũno ya Samido. No oho still on Mugithi fraternity, aini na mashabiki nĩ maracakaya ndeto ya kĩeha ĩhanĩkĩire mũini wa gatũ wa nyĩmbo cia Mugithi top female Mugithi artist Gacheni ũrĩa ũrĩkĩtie kumbũra she has sadly fallen ill and was briefly hospitalized where she now had to cancel her performance, na mashabiki makĩmũhoera kũhona kwa naihenya na we too wish her a quick recovery. And on to some even more sad news. Kenya nĩ matigĩtwo matekũhota kũingĩrĩria maithori na kĩeha kĩao thutha wa mũirĩtu ũmwe na kana gake gũkorwo mathiĩte missing. Ndeto ya memerekirwo nĩ Karangũ wa Mũraya on behalf of the family makĩenda kũmenya the whereabouts of the two. Rĩu mĩĩrĩ yao nĩ ĩracokire kuonekana rũĩ-inĩ rwa Thiririka 2 days after going missing, gũtekũmenyekana what happened to them. Family arĩa ĩraconfirmire atĩ indeed the bodies that had been retrieved were indeed those of missing Virginia and her son Adrian. Ngai arowe family ĩno kũũmĩrĩria, Ngai aromahe hinya, Ngai aromahe thayũ as investigation is being carried out into what exactly happened to Virginia and Adrian. May they rest in eternal peace.